Mwakwira urihe buroti mwaka mugima ni maraheana discount kuria kuri mundu uragura cash ona aria maragura na ciama ni matwaraga andu kuona buroti muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday ni undu wohoro makiria riendo macerere Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana hure thimu ici namba yao ya thimu ni 0700 67220 0700 67220 warie na shiko kana hole 0700667922 warie na Jerry Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Good morning ni kire karingi orie kiuria thini wa Facebook page itu wewe na ciuria jo umuthe nitukuhe andu kanya gakuo kwa kuhura thimu mundu wina thina kihiko-ini urakania mwaki ti mundu ate ni aracinurirwo iranga mundu ni arekirwo ate ira mundu kihiko giake kiagagite muno na njiraga mundu to nginya uge ritwa riaku agikorwo ndurenda kumenyeka ukoria kiuria ukahura thimu tukirikiriria ure thimu uge kiria uragerera na nigetha man Kush akorwo agigutara haha tondu auma haha ndathiaga gukorwo akiariria ndu tuhu Wagwan selector. Good morning. Good morning, baby girl. Kohana atia. Corona kata gukura. Good to see you. Toko visita ba. Araira ba visita muno. Serious. Muno. He ndathomire mandiko-ini wa Ngai auga ati kundu gutari agukirira ri mathondeka maku ni guthuka mathukaga ni thiini wa Proverbs chapter 11 verse 14 kundu gutari mitabarire miega ri kirindi kia bururi ni kugwa kigwaga no kuria kuyaheani aingi akirira ri guturaga kwigangarite. Hallelujah. Irajita nikio tukaga haha na tuoka haha ri ni nyenda gukwira tondu ndoka haha no wagaga subject ire tukwanjiria tukaria subject ire tago mathogothogo na riu ona andu aingi moragia ati iriu subject yume iriku kiki yuma mathogothogo no woe kiria kiraguteithia kiria gitaraguteithia tigana nakio kio ni mundu ungi mandiko ma Ngai thiini wa thimo 5 ri kwanjiriria muhari wa 21 ri kinya 23 igatiriri amuri mithiire ya mundu ri iri maitho-ini ma Jehova. Hallelujah. Niwe utaranagia ikiro ciake ciothe mundu mwaganu akagwatio ni mawaganu make mwene minyororo kana nga cia kuhitia gwake ri nicio ikamuoha ucio agakua ni undu wa kwaga gutarika. Okay. Akora ni urimu wake kuneneha. Urimu tabo magaithie haha Riu ri eroreria akwa kuhopu rucino rwa muthi mutire irimu niwe hariirie gutarika. Complete human being ni uri ukoragwo akiadjustwo akiongererwo kana akarutarutwo no ngituika so fixed ndukoragwo wi mundu kuri ku ndamugeithie inyuothe haria muri na aria othe mekujite ndimageithie TV ni ndavageithie batongoretio ndo wa Monica nimekwendaga Ngai amurathime arutia wira itu kuria Blue Spring Hotel ono nimekugite othe ndimageithie Ngai amarathime na meke wega na aria angi othe maragithikiriria he muthuri nyendete muno witagwo Mburu Gakono akoragwo kuria wa Ngigi mena muthuri ungi witagwo Cunji Cunji ni munene wa mburi cia thuri na ndenda twario horo niwe munene wa mburi cia thuri na nie ndi muthuri ni muthuri wake ama by the way na Mburu Gakono na Cunji ni marahonokire ni marahonokire riu manjira ati ui turionaga murati no kinyuo tutekunyua ngamera ii riu marahonokire reke nguria atiriri Pastor Kush na niwe kawega ni kuhutio horo wa mburi na athuri ya kiama na ni njega tondu ikirio ku atumia matikiruithirio muno atumia matiruithagio ni athuri ya kiama makiragwo ni athuri ao asa acio ti athuri ya kiama ni acio mara iyo ni group ingi iraruithania iria nginya yukiragia ngomi katore rameigua nawe aria maugaga ngomi ni ikwenda guthinjirwo ngomi mundu wakuire ndathite nikio turoka kwigirana nake uhoro cio ndakuria tondu wa riri ni nyonete ndehete ahunjia aiganona ngaruthiriria group ingi makoya mbica cianyu na father ungi wa Catholic na andu angi ndehaga aria riu muthenya wa Thursday makamaiga group ciao makamaruma ati aya nio riu maikarire ite cia athuria kiama kianga kia ndu riu maundu macio mothe matiagaga witagwo rimu niguo tuga haria andu aingi makuaga ni undu wa rimu wao kuneneha to ni ono ngitinda ukinuma nie ndiri hindi ngetikania na guthi kwariria ngomi nie ndiri hindi ngetikania na mundu kuga ni ekuruithia muiritu uramuruithia muiritu kai Sara ndari hau rira Ibrahim erirwo ekihi giake Ishumaeli
na ithe kana getha marue agitiga mutumia uraruithia mutumia wake na hau mutumia aruaga niho thito yake ya urugari ureheria thito yake ya urugari atigwo na urugari uriku andu matitigio rimu andu matitigio rimu matikare kiugo-ini Etwateyo na thuri aitu ni maingirire ku mwate ndwehere akorwo ndwenda kuregwo kanyamu kau ndumweherere kaina agakurenga acoke mwico ethe ni agakurenga acoke mwico acarie ungi winako tondu kanyamu ti koru kau uratigwo wike nguru wike atia mutige kuruithia iritu na mutige kuruithia atumia stop it na mutige uri mwa gutira mukitoruma social media-ini na hunjia mokire mahunjia kiugo kia Ngai na ni marahura kanitha muno akire group irahuthirwo ni ngoma ihure kanitha mundu wothe gokirira kanitha wa Kristo ona ithu tutake ni tani na itangike macokeria ona mangitira makinuma Facebook-ini ni itangike macokeria ni magithoma mandiko maugite uri kanu makarumwo ni Ngai matindiru no ria ugite uguo na makoiga uri kandathima akarathimwo ni Ngai ni ngenagira mundu uri arandathima wanengera gituiku gia kungari ukarathimwo ni Ngai ti unengera coka unjeterere nja ugombe ati wauga andu matigatigo kenguru ni wagitiga go kenguru ni kira guthekia atumia mutigetekere kurua mutigetekere kuruithio gutiri ugima kurehaga ni urimu ukoragwo ho don't try ena cio ngomi ci tuthumburaga murathumburo ni ngomi mundu akomire niki murorania nake ndukata turithiaga haifuku-ini ria Ngai tondu riu inyu ni nyua hunjia turithiaga kiri mundu athire gukiria Saulu ni Saulu athire gukiria Samueli ni akirwo na urajukiria kiwe na ndakomire amukagiria niki by the way anga airwo ati angaringirwo amangage aki ari hakuhi kwirwo kana nyumba yaku tukome haha akurire ihenya akuri ihenya ni cucu na guka ni makuire baba na mami ni makuire ni batori kungi wao ndi naguo makinderete gakinya aria nginyite andu acio matihorere no reke nguri atiriri tareke tondu niwariririe uhoro wa andu acio makuite maroho mao maceragira mundu niki maroho mao maceragira mundu tondu maroho makao me gruvu igiri he gruvu ya roho ira yokite na ngo saitani na he ingi ya igatirwo iguru ya yeroreirie iritu magithambe kiharuruka kuja pole pole onoko tuthomithie tutiuwi ati maroho make nake saitani akeingatwo iguru ri yes ni aingatirwo na tumundu turia twamutumikagira toroho turia twamutumikagira one maikuruka thiri araika makiuga kaithi ni kwagia haroi tondu aria matigirwo aria matigirwo thutha ucio ri araika ngiri grupu ingi iguru ri igicuthiriria thi thutha wa riu saitani ni okire na andu ake ikiona airitu magithamba rui acio riu ni angi ni araika makimeririria ati ndu magiikuruka thi na tondu ma spirit ri matihota kuhura lungula na njira ya agirire ri makiingira thiini wa arume uthekagie nginya andu a serious ati matingihota kuhura lungula ni ndihurukira Ngai mwathani cikwira tha we tondu ni riu we ndi uratutariria uhoro wa ngomi ucoke ugakoma ukatheka ni maundu mothe ndimoya tondu ni hari kindu thuire ni thuire urimu na ngurubu ina urimu reke njokie haria twambiriirie saitani na turoho twake makiingatwo thi aria matigirwo makiruthiriria makiuga kaithi ni kwagia haro tondu ni moi saitani uria hanaga kuria iguru haya ucio githira riu araika na wangi gakurubu kange iguru ke forma karora iritu magithamba gaikuruka kaingira andu arume na tondu ni magia na extraordinary power mahota kunyita iritu ariku airitu aria nao maciara ciana extraordinary nicio ciari marimu imundu ciari nene muno ukakahora maingira mameriririe tondu ni roho ri na matingi mahota kumagutha uria wauga ri lungus ri makiingira thiini wa arume magikoma nao arume aya riu magithi magikoma na atumia aria makiingira thiini wa arume mena ciuga mena umwiri magithi magikoma na iritu aria megwithambaga airitu acio no magiciara ciana extraordinary tondu mundu uti kwenda arenda ni ku drive ara drive ni ta mundu wothe ureita no mundu ureita tiwe wendaga ni spirit kiria gia kunuha
gikoragwo thiini wake tondu korwo ni urenda kwiyuraga tiingi magikuaga guoko kwi haha kuma haha gika atia roho ria weherari atigwe mundu ri agerie kwiru roho kimunina wa munina ukehera roho ucio tangigikua niguo ni maroho maria maingirire ngurwe Jesu Kristo kuria Samaria aruta mundu ngurwe daimono maingira ngurwe iritie thire rui iria-ini cia iria-ini ri maroho makiuma makeingira ariithi magitengera kwi ene ngurwe maroho makiuma ariithi makeingira kwi ene ngurwe ene ngurwe makira Jesu aume kwao gutiri mundu ngira Jesu aume kwao agikaga wega ni roho ria muru waingirie thiini wa ene ngurwe ukira Jesu uma guku gwitu tondu ni mavariwite ngurwe gukira life ya mundu nake Jesu ni avariwite life ya mundu gukira ngurwe ni ndanyita hau na ngurwe itikoragwo na ngoma ici tukoragwo nacio gutire karugire iria ciothe cia na ngoma ciathire ruri ni ciakuire tuciriage sawa sawa no ungikona rahitiria mundu kiria ngurwe ri mutaimehere omiri niki andiko moigite nyamere rari aiko ndirahithiria uria wirake ndukambirie no ndigite ndi nginya tene na tene yugite ndukamirie hau agehera ri ahera umigutheki sasa changamkia haya tucoke haha andu airetu aya ri tondu no turithie nginya no uri tutaririo muthi uhoro wa spiritual husband aya makomaga na andu tuku matekumenya na uria ndaiguire ati ni magiragiririe mundu agie muthuri wake andu aya araika magikuruka makeingira athuri acio magithi makinyita airetu acio methambaga na tondu ti athuri acio ni araika makomire nao ri magiciara andu anene muno extraordinary hau niho tugukinyira Ngai iguru akiuga atiriri roho wakwa ndugutura nyaririkaga thi tondu araika ni roho wake na mundu ni nguria mbura niho thabina irathondekerwo okay na thabina ri nuguo kerwo ere andu meke atia maingire na tondu Ngai ni aramenya spirit ya ti submissive kuwitigete kuingira ki thabina nuhu na family yake maingira yahingwo ri mbura yo irari nginya imundu ria ciari nene ri ciothe ni ciekire atia ni ciakuire no maroho matingikua because spirit cannot be drowned megucoka makiuma riu matiakendire gucoka iguru kuithe kuri ithe Ngai akimera bana ni mundu ekurikia kwihia ndi tuumanwo guku mutingiingira magicoka thi magikorana kuothe ni occupied ni saitani atutoimono turia maingatitwo natuo koguo magikara riera-ini makiguithania na saitani ni inyuo muritumagwo haria warota ati cucu wanyu ni arakwariria kiroho kiu kiriera-ini nikio giukaga haria waigua ati jini ni irahura nyumba na mahiga maroho mare ni marutaga wira ucio haria waigua ati mundu arage spiritual husband maroho mare ni marutaga wira ucio to makoragwo na spirit of rust Jesus na machaguraga kuria meguthie na ati unless you are covered by the blood of Jesus. Hallelujah. We muhumbire ne thakame ya Jesu gutiri roho oro no muge penetrate hari we no utari muhingo muhumbire ne thakame ya Jesu ri ukihana ta mucie wa ihiga we na matunda mathaka no nduri na rugiri gutiri kihe gitangithi kuiya mahiga matunda. Oh my God. No thakame ya Jesu ikoragwo ri rugiri rwa kuirigira aria mamwendete no wirigire na thakame ya Jesu no korwo ndirakuirigira asa ikiwira wayo uguo ni kuria ati no njake rugiri rwa ihiga na ngoro ndie na rugiri rwa ihiga. It's not a question. Thakame ya Jesu, once you cry to the blood of Jesus, akiuga kuri andu maugaga na miromo no ngoro-ini ndire ku na undu kire oroiga to ni aramona they are not covered. Andu aria kuruta uira ti kuhonoka. Kuhonoka ni ki? Kuhonoka ni personal relationship with God. Which one? Which one? How? By believing in Jesus? Yeah? Ugetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai. Hewe tikio tugaga. Na twajirie kanitha-ini witu wa mbere na nigwiraga nie ndi mwa Anglican staunch. Ya? Ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi. Na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumo mwathani witu. Waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu. Wagiire hu ni undu wa roho mutheru. Akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato. Akiambwo mute iguru agikua. Agithikwo agikuruka kwa ngoma naguo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku akihaica iguru na ningi njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mu Catholico naguo iguano andu aria theru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo uria utagathira. It's a faith by itself. Ni witiki uria njitikitie nie
no nducio njitikitie niguo udrivaga riu ni njitikitie ndimurekere mehia ni Jesu. Hallelujah. Simple na ni gwitikia ti kiundu kigambaga ja na kigika ingira it's just by faith. Let me ask you, micii ni regete most of the times kana micii mingi thaa ici ni hagukite muno ni maroho? Tutingĩigĩrĩra maroho, kwĩna illiteracy nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marahikania. Kwaga ũmenyo. Kwaga ũmenyo. Nona, kwaga ũmenyo. Nĩ ũndũ matirenda gũtarwo. Nĩ ũndũ mũndũ ana mũcara wa 50,000 na ena kea gake na kaploti ona gatakinya. No ndĩramenya icio nĩ material things. Na nĩkĩo Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ handũ hangĩ atĩ he bata ũrĩkũ kwĩgwatĩra thĩ yothe ĩtuĩke yaku no ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Tondũ nĩ wĩgwatĩire thĩ tondũ thĩ ĩrĩa ĩgwatĩrwo nĩ tondũ wa kũruta wĩra. You know, kũruta wĩra. Money is a reward after solving somebody's problem. Yes. No anyita. Na rĩu angĩkorwo niĩ nda solve problem ya mũndũ no ndiĩ na Ngai na ndageheo ndarĩhwo rĩ ndeka maũndũ makwa mothe rĩ nake ũrĩa wĩna Ngai nĩ aregire kũruta wĩra rĩ. Koguo kũgĩa indo ti kĩonania kĩa Ngai? No, kũgĩa indo ti kĩonania kĩa wĩna Ngai. No. Akĩrĩ we ũrathimaga. Na akaigĩte ũtonga ũrĩa aheanaga ndumagwo thutha nĩ thĩna. Nĩ kĩeha. Ndumagwo thutha. Ngai nĩ arĩ ũtonga wake aheanaga. Shaitani na wake aheanaga. Wa shaitani no ũkarĩha. Wa Ngai ũkũrĩra. Na Proverbs 13 verse 22 ĩkoiga mũndũ ũrĩa mwega rĩ atigagĩra gwata ũcũkũrũ wake magai. Naguo ũtonga wa andũ a mahĩtia rĩ nĩ mũhohio ũigĩirwo andũ arĩa athingu. Andũ acio maraga gũtarĩka nĩkĩ? Mũndũ aragĩtua nĩo akĩrĩ wĩna willpower. Ta rĩu rĩ korwo niĩ ndũnanjĩta gũkũ angĩciri ingĩũkire ndambĩci ĩrĩkũ? Ndũngĩũkire. Nona oguo ũni invitaga gũkũ rĩ ndũ invite Jesu mũikarage nake. Atĩrĩ wangeci tondũ wanahika ona akona thikũ ithatũ rĩ warũmĩrĩire mũndũrũme nĩkĩ ume gwaku no nĩ agũ convince. Is it true? Yeah, nĩ agũ convince. Niĩ nda convince nyina wa wĩra wakwa akĩhika atũmĩtwo nyeni na mũtu twacirire gwakwa capa na kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 37 ndarĩuma gwakwa nĩ ũndũ kĩrĩa gĩothe ndamwĩrĩire nĩ akĩonaga ona akorwo nĩ gĩatĩkire time. Naguo ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩrĩa ndarĩkia kwĩtĩkĩra Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩrio nĩ Ngai harĩ we rĩ ndamwĩtĩkĩra rĩ na atuĩka nĩ ani accept rĩ na nĩ by faith. Maũndũ maya nĩ by faith, hatirĩ handũ twandĩkanĩra saini. Ndatuĩka mwana wa Ngai na twana milioni ĩmwe tũngĩrĩra no mũhaka ũmenye thauti ya gaku. Koguo ithuothe nĩ twĩtanaga igũrũ no Ngai etĩkaga arĩa ake. Arĩa marĩ yake. No twĩkaga wake nĩ gwĩtĩkia Jesu. No gwĩtĩkia Jesu. No problem ĩmwe rĩ. No problem ĩmwe na nĩno ndĩmĩcokagĩrĩria kanitha. Nĩ maregire kũruta arĩa metĩkia Jesu ũhoro wa gũcaria mbia na makĩona ta mbia arĩ cia ngoma. Mauga nĩ ngoma. Kuga kora mũndũ aikarĩte nyũmba ndarenda wĩra ndarĩ ũndũ areka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ ekũmũringĩra kĩama. Ngai kĩama gĩothe nĩ kĩrĩ cost. Nyonia kĩama kĩmwe Bible-inĩ nguonie cost yakĩo. Any from Genesis to Revelation. Any miracle I'll show you the cost. Kuga ndũngĩikara thĩ atĩ ũringĩrwo kĩama nĩ Ngai kĩa mũciĩ waku kwagĩra na ndũrĩ na ũndũ ũrawĩka. No. Mũndũrũme anengerwo mũgũnda wa Edeni erirwo maũndũ matatũ. No ũndũ matatũ no ũmwe. Dress the land, cultivate the land. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno airĩtu aingĩ namwe nĩ arata akwa matirĩ na thuri na marauga gũtirĩ na thuri. Well matakĩrĩ mbere airĩtu aroti akĩrĩguo maigire maima Sodomu na Gomora mambata na baba wao nyina atuĩka ihiga rĩa cumbĩ rĩ roti athire akĩmaingĩria ngurunga makiuga atĩrĩrĩ rĩ nĩ ũndũ thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ arũme rĩ agwĩka ũrĩa mama gaga nĩkĩ mama magaga nĩ tondũ me ngurunga igũrũ wa ngurunga ĩyo harĩ gatũra gatongu mũno getagwo Ai, but they don't want exposure. They didn't have exposure. Nĩkĩo mareheire njohi makome nake tondũ nĩ maugire harĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ gũtirĩ arũme. That spirit no wĩna rika rĩu rĩaku na irĩtu acio arata aku ũraga arũme ũkwaga mũndũrũme nĩkĩ ũkwaga nĩkĩ mekuo ingĩ
magithiete makadate makaga no he kirathi kire urenda he mundu uri urenda he thamburi uri urenda kaindo atari kuo cio go igathambio makiugete amwe ni mathambitie andu magakathaira makaumaga no ni tondu riri you want a husband within a fortnight ungeikia mutumia wa miaka 20 uguikara miaka 20 ungikagea mutumia cokera hau ringi ungeikia mutumia wa miaka 20 ndangituika mukaguo na thiku igiri no mwaka wa mbere weheria unyina umuru wa nyina uithe thiini wake nigetha we uingire kuri mundu rauga atiriri ati gwetha wa 40 gwetha wa 40 okorwo ekuoya wake wa 20 etere miaka 20 agie mutumia ri egwetha wa 40 ndego ikara miaka 40 ekagea mutumia nitoke sitareke mutumia ndatuikaga ni kugimara no kugimara gwake mutumia atuikaga ni mutumia atuikaga riria mukajeri when you jerry with a man riria mukatonyana nake nigetha mutuike ki kwera mahinda ma miaka igana ni hinda inene andu ni matie gwiciria kugea mutumia ni mundu agiaga mundu muka agethondekera mutumia ala ya you are material na tondu githayo ri ndienda kuruta wira ri nikitangehota kuform mutumia wa mundu akoragwo mutwe na muthuri wa mundu akoragwo mutwe kirio hikagira na kirio hikagia ni material cia guthondeka kiria ki mutwe waku na kiria ki mutwe waku gitigicomoka within a fortnight man Kush uri wathi handu ukerorera mundu uguo kona hey ona tondu ni ahikania kai hau hatire mundu well judgment cia muthemba ucio ni ikoragwo kuo no riu ri the best thing ni ati tiwe wahikania niwe wahikania koguo ri ndaramaidi uri uramujaji. It's none of his business. Or her business. Of her business. Yeah, and then the beauty lies in the hands of the beholder. Beholder. Reke ngori atiriri, ugietha mutumia ri kana ugietha muthuri ri mundu agirire kurora andu. Number 1. Kiuria kiu ni kiuragio muno ni andu ethi. Na andu aingi mekaga counseling ri magirire gwikwo counseling mataneka counseling ri magathi kumera mundu andike qualities cia mundu uri arenda ati andu aingi meka counseling magirire gwikwo counseling matare mambia gwika effective communication does not guarantee effective truth. Ati kwario te gutondoira gutirauga ati kuga wina uma you can communicate error effectively. Ukiandika quality cia mundu rume uri urenda ndenda mundu rume muraihu wina mbeca tondu we no we wina maitho wina githuri daki umite family ni dogu excuse me my wothe ukoragwo uyu wana is rubbish. Why now? Muthuri aheanagwo ni Jehova, mutumia aheanagwo ni Jehova ni tondu kihiko ti idea ya coguo ni idea ya Ngai. Riu andu mathie ha nigetha maheo metere Jehova marehe marega thiini wa Thaburi 119 muhari wa 105 nasema nini ati kiugo giaku Ngai ni tawa wa kumurikira maguru makwa ningi ni utheri wa kunyonia njira. Uragithi gucaria kindu kiria Ngai oigite ni ukugia nakio utari na Ngai githi nduguthura the wrong one. Hinde kaire mundu rume waraheirwo mutumia ni Ngai gwitwo Adamu augire maundu meri na ni njokeraga ha muno nengenda kusitsa augire atiriri maya ni mahindi kuma mahindi-ini makwa. That was number 1. Agicoka kiuga ningi ni nyama kuma nyama-ini ciakwa agirirwo ni kuona nyama mbere kana mahindi ungirugama haria ri ingiona manyake kana ingiamba kuona mahindi thaici andu monaga manyake wanjiririe na iguru no uria uraheirwo ni Ngai anjiririe na thiini mahindi nyama ni ithiraga ungena kumenya uria ukahana thiurore coguo ici ni ithiraga ni uimbukaga uthaka uyu wa Ngai witu uri naguo ni ugathira no tiguo gonyokete maitho marutete kiria na kuziguku wi mweru cikoroci cia buraki ona wangeria gucoka mai-ini ugeka ati kwanjara ukorwo utari na mbia cia kwi maintain atareke ngori atiriri ungikora nginya ugonyoke ni nyendaga maundu practical roro wa jambia buroro tondu rio reke ngori atiriri haya inyua ahujia ni mutwiraga uguo ndenda practicality of it ni kuga atiriri ngiuma mucie ngahoya nigetha njamanie na muthuri tondu riu ri haya ni wagitwira twefutie tall dark and handsome watwira tuturu twefutie mane githuri tugeikare uguo na vacuum ndakiuma ngauga mugu wangu mwanaume mwenye nitapatana naye wa kwanza ndio bwana yangu kana amina kana urenda gutwira atia
Biblia yugaga atiriri gicoka ni kuingira practical icio renda. Yes sir. Mundu igirire na mutumia ri ni gutugwo atugitwo ni Jehova. Ndikanwanyita mundu igirire na mutumia ri ni gutugwo atugitwo no ni Jehova. O proverb igithirire kireko igate na haria thate. Ati mutumia ngathari agiononu agioneka no. Ugo ni kuga ni kuri atumia ingi no ti ngatha. To mutumia ngathari akirukanite na ngurudi. Todo akirite ngurudi. Kura hau kai kuruka tutanathi break hau ite mutumia ngatheka gatia. Mutumia ngatha. Proverbs 30. Ke guthomere Proverbs 30 verse from verse 10. Iko igatiriri kai guire Biblia retari na proverb. Haya. Ndabiona. The Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Na ukoro kenyitanira na ni thini wa page ciakwa njitego Wangeshua Kariuki. Wangeshua Kariuki page yakwa, Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wangeshua Kariuki. Man Kush ni wona githomo. Reuri. Thimo 31. Thimo 31. Verse 10. Mutumia ngathari agioneka no amuthogora wake ri ni ukirite muno waruriria ndune ngoro ya muthuri we ri ni we ihokete na muthuri ucio ri ndarega kuona thuguri mutumia oyo matuko make mothe ma muoyo wake ri no wega amwikaga ndangimwika uru gucio na ndigukiria hau urona mutumia urerwo ni mundurume wa muthuri wake nduguthie wira ndukwandikwo wira na ndukuhura biashara niki muthuri uyu uri ona korwo ena spirit ya possession iri ndarehoka mundu uyu auma nanja no mutumia uyu ngatha gwatuika atiri muthuri wake ri ni amwihokete na muthuri wake ri ndarega kuona thuguri thini wake thuguri ni riku thuguri ndarega kuona umithio nona angikiona umithio ati angiona umithio jikarite mucii angiona umithio na njira ino tungicoka hareke ambiriria ri Ngai erire mundu rumete thini wa Genesis chapter 2 verse 18. Tiwega mundu uyu aikare wika. Ningumumbira muteithia uria maganiriiro. Ningumumbira ki? Muteithia. Wahikanio teithio ki? No wathi kurehe mutumia ya oka guguteithia ki? Na nduri na wira. Ningumumbira muteithia. Muteithia ri na muteithio ri no we hinya. Ni muteithia. Muteithia na muteithio no we hakiri na plan. Ni muteithia. Kugo mutumia aroke ki? Muteithia. Iagirio kuruta wira. Agirio no na ni ume muteithia. Akire na hinya. Hau kitatare ogomo kiria kimuia. Riu mukoragwo mwe body. Itai na material thiini. Toko geciria wathi kwe mutumia. Toko ndakimuteithagiria gutwak. Wathi kwe muthuri nigetha uhike, uciare, urere, ukue. No. Sara arega guteithia Ibrahimu tondu Ibrahimu ni weretwo ni Ngai ni ugaciara kana ni ugati rurire rukoima thiini waku na mutumia waku. Sara riri aregire kugia ciana ri eciria ateithie Ngai akinengera Ibrahimu Hagari magiciara Osama no Bin Laden no tanyarine tondu mundu ucio ni ndo athi. Hold on mundu igaga hold on Nigo Kameme TV muthigi wa ruriri 21 Kush agithii na mbere na gututhathaurira ngakena ni undu wothe ya ndirona namba nene thiini wa Facebook page Kameme TV Kenya tugithie tuhurukio hanini na ni ugukorwo kiuria giaku thiini wa Facebook ni ndirakiona uhana ndirona andu ari othe marerorera na nigetha ngorwo ngikuriria one on one umuthe ni tukuhe kanya tukirikiriria mundu wina thina muingi muno urahuha miruri atigitio hanini aharagane na ni mundu wina thina tikugeithania man Kush esawa Farmhold Ventures Limited ni maragwitira Sunrise Garden matu farafraini ya Kivandini Masinga bypass brotishi ni cia muigana wa 8 of an acre na ihutitie rami marendia 179,000 magagwitia deposit ya 50,000 icio ingi ukariha kahora kwa ihinda ria 1 year hua mwaka umwe riu ri marenda gukorwo makihe discount kuri andu ari othe maragura cash o hamwe na ciama ni matwaraga andu kuona brotishi muthenya wa Wednesday na Saturday ni undu wa horo makiria ndirendo mahurire thimu namba 0700670220 kana 0700667922 na no masherere kuria Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Farmhold Ventures Limited magakiuga atiriri guiding you to own na ninga kuririkania atiriri kana shamania na kwa barabara ini ujire anga ndu ni uliniambia ulisema nini sijui shamba
thiwetie photocopy ya title onokoro mugunda turenderia guku kana urawona na ku wetie photocopy ya title mugunda ucio county area uriri uthie wa office-ini wike search na nigetha wone kana maratathi maku marathoma mugunda ucio na nigetha ugure mugunda. Farmhold Ventures matire na thina wa gukunengera maratathi mau. Good morning, tugathi haraya turacokereria na nigetha man Kush atwire atiriri tutapata watu watapata mabwana aje na watapata mabibi aje. Bibi mzuri ni mgani na bwana mzuri ni mgani? Urie kiuria ni ngukuriria. Ndukane na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Titago gishwa karaoke kuma county ya Nyandarua. Excuse me, neithua cio kuo o ringi chibi guku thoko ya how low jetagwo gisingisia aka mutu wa nduzi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na shiringi 20 peke yake. Muvira we mwana waku no uri idathi kana ikorofia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bidi yaku ya bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria na giki how low can you go ugithie thi kinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na besha ciethe pio cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Nibs Technical College igikongwira miaka 20 mwaka uyu wa 2020 aruto aria magereire thukuru uyu niki marerahira na gwitira kuma Nibs Madam Rizo Anyoike ni horo ama aruto aria maumite Nibs Technical College igemenya feedback yao na message iria madumagira na kurego wothe ndathie nithiaga ngamakora mikawa-ini ngamakora maobisi kinyanda kuja ngathie Dubai ngamakora kuo ona ni kuri mwe ndakorire India arutaga biashara ya guthie India kugura indo cia ngurani na iria cithagwo China na kaigua ngeneire muno ati gutire handu igithii ona njage kuona murutwo na othe ni makenaga muno makinjira ati ni arutwo mathomeire Nibs Technical College ona kanitha-ini ona kugwetha mwe ni matuikire ma pastors ni ngenaga muno ona ria ndathi mathukuru ma high schools ukona cia high schools ciana cia high schools ona itaira join Nibs ni matukenagirira muno micemanio ndathie kura gwethe ndathire andu a Nibs ni mania kuruchaga na ngaigua ati satisfaction iyo ya gukora ugika wega koguo arutwo akwa ni meteaga na kwiyumiria ria manyona ona kanera mona arutani akwa ni meyumagiria maka identify themselves ona kinya ndege-ini andu aria mandikagwo first class na business class ni thiete kungakora arutwo a Nibs Technical College kinya nyumba-ini cia mohoro ni gutire nyumba ya mohoro ingiingira njage kuigua ati ona arutwo anyo twandikite mawira kwina competition iyo nene wathie kuria wira number 1 ukoro umite Nibs ucoka wikurane tondu all nearly the best andu aria mathomire na makirumirira values iria mathomithirio thukuru acio nio marionaga mawira aya angĩ ona magikona ni mamba guikaikara no mundu uramenya uria areka uthomete kindu kira thomete na kanyita ni matiagaga mawira koguo no nditie muno makiria gukorwo ndongoretie thukuru iyo gukorwo ari concept yakwa na gukorwo ndari na gitumi kiria gatumaga ndimiambiririe miaka ino 20 tukinyite ya 2020 na nituramenya mwathani ni aguthie na ithue o handu hothe na maundu ma mothe tugwika kinya ma celebration maraturiuka namo moke tunyitanire tucokerie Ngai ngatho.
Good morning, nä twacokereria oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Twatigaria ndagĩka 15 tu cia gũkorwo tũgĩbundithio nĩ man Kush na nĩgetha akorwo nake akĩinũka kwambĩrĩria mawĩra make tondũ okĩrire tene nĩ ũndũ wa gũkwenda we. Na tũrathiĩ na mbere na kũria atĩ athuri mekuma kũ, watu mabwana watatoka wapi na mabibi watatoka wapi. Nĩkĩ ũratheka? Bwana unatuchekelea. Ndatheka tondũ wa rĩrĩ. Yes. Andũ aingĩ matirĩ mamenya difference ya marriage. Yeah? Na difference ya mnyanduano. No. Andũ aingĩ tondũ nĩ kũrĩ mnyanduano na marriage. What is marriage? Marriage. Kihiko ni kĩ? Marriage is a covenant. Yes. Is not an agreement. Okay. No break agreement. No ndũngĩ break covenant. Na rĩrĩa the covenant yekagwo nĩ Ngai rĩ na mũndũ rĩ thakame nĩ yaitĩkaga. Nikio mutumia akoragwo ahetwo tunyamu tukoragwo thiini wa private party yake twitagwo na githungu amen. Oh yeah. Turia tuturagwo ni mundurume. Yeah. Nigetha mutumia ucio akaruta thakame. Yes. Athuri atene kuringana na ibuku ria maundu ma Arawi maneaga muiritu cuka wa white. Ahika nigetha moneka ndi muiritu agathia agakomera makanyanduana akabreakwo thakame agaitĩka cuka-inĩ mũirĩtu ũcio agakũnja cuka ũcio agatwarĩra ithe one ushuhuda ithe nake akawoya akaiga nigetha ũtuĩke ũira angĩkahĩtia ingate mwarĩ rĩ nĩ akaruta cuka ũcio twarĩre kĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ ũngĩonire athuri moka gwaku kwanyu makuĩte njohi rĩ athuri acio nĩ athuri arĩa moka gũtegerwo nĩ makenaga mũno makamenya nĩ agĩkeno mwana wao rĩ ararĩ gathirange no mangĩokire makuĩte bibi cia mbũri makuĩte bibi ya mbũri na gacohi kau nĩ kuonania mũirĩtu ũcio ararĩ raũndi wega ndararĩ mwatũku handũ nĩ bibi ya mbũri onanagia ũgathirange wa mũirĩtu no mangĩokire makuĩte gacohi kau na ikara gacohi kau gatianyuĩkaga tondũ ikara nĩ second hand original yario ni ruku ni muti ikara ni second hand ari ndugu kiambia kuuga uguo ni na mwihoko wa ikara niguo renda kuuga abotige unjire atiriri ona aria marahika umuthi ri aiko ni manyanduriwitwo mbere ri ona hikari ni gakorwo ari covenant watengerire munyanduano ya gukira kwamba kuiga covenant ya kirikaniro kia Ngai rĩu ũrakĩenda kuga atĩa tondũ gũtikĩrĩ nginya ciana nini nĩ ciambĩtie second chance niĩ harĩ Ngai ũmwĩre niĩ Ngai wanyona hana ũguo niĩ ndĩ second hand baba na niĩ ndekire maũndũ maitekũmenya nĩ ndambĩte kũnyanduriwo ndanyanduriwo baba ngĩcoka rĩu nĩ ndĩrenda kũhika mwathani na niĩ nengera nake Ngai agũcarie kĩngĩ nakĩo kĩanyanduanĩte manyandua no merĩ makanyitana ha Ngai akamatua kĩndũ kĩmwe tondũ Ngai nĩohanagĩra Iyo aragira. Na inge turariria manyandurĩtwo mbere. Thaka mũno ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Atĩ manyanduano merĩ. Na no maihũrĩte gũkũ. Na no maihũrĩte gũkũ. No Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Augĩte thĩinĩ wa nyũmba yake nene rĩ, to indo cia thahabu kũrĩ. Nĩ kũrĩ ingĩ cia betha, na nĩ kũrĩ ingĩ cia mbaũ, na nĩ kũrĩ ingĩ cia ndoro. No mũndũ wothe angĩtheria rĩ, nĩ atuĩka kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo wega. Manyanduano merĩ rĩ. Megwĩkĩra covenant atĩa? Megwĩkĩra covenant na ndũ marekeirwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ mũrekere mehia make no nĩ mũrekere mehia make. Warekerwo nĩ warekerwo. Simple. Haya twambĩrĩrie niĩ nyenda maũndũ practical tondũ rĩu nĩ ciũria ciĩ haha. Ĩihũire manyanduano othe. Mũndũ ekũmenya mũnyanduo mwega na mũtarĩ mwega atĩa? Ndũngĩmenya. Ngai atarĩ ho nĩ Ngai thuragĩra mũndũ. Nĩkĩo ndĩrakũrĩ wĩgerekanie nake. Na nĩkĩo ngũria marriage rĩ ti idea ya cũguo nĩ ya Ngai. Kuo ikara harĩ Ngai nigetha Ngai arĩkwĩra ekau na nĩma wakarũmĩrĩra nama no Ngai no arĩtwo ameruti ngoro akĩrĩ Ngai mwĩhokeku nĩkĩ tũraiga Ngai ndũngĩiga nja Ngai ũngĩiga Ngai nja ya kĩhiko gĩtithiaga baa koguo mũndũ atige na qualities ciake tigana na qualities ciaku kwanja thiĩ wakiethagiri nacio ye kiria kuona material kuona ari ikira quality ciaku thiini wa material taru heno uraguthikiriria arataima mundu mnyaduzi ungi wina mbeca thiini to ni mu marayo renda kuhika okay ya wewe ni mu marayo renda kuhika kadira ugira nyungu
niki urario uguo ri Rari uguo tondu riri, when you come to me as a woman, ukenda kiria ndina kio, not nie. You are a prostitute. Ni mara maigana twena mo mahikete omuthi. Marare athuri kau amuni na akamute. Oh my god. Kana akamuragithia. Uracoka ndeke gurega chance teno ndimere uguo, urecia makerwo no. Na mundu amenya hana uguo ndacenjie. Atuike mutumia wa mundu. Don't waste time of men. Ona athuri makihana uguo. Ona o matitie go waste their time. Otherwise heire hi niki kiratu mahikanie because I need a good future. Nyenda karera ciana na nduike model. Mundu ethe mundurume broke. Ndaretha mundurume broke. Ni mundurume aretha. Okay. It doesn't matter whether broke or not. Or rich. To ni muteithia. To ni muteithia. Woka ku manage kiria nakio. Mutumia niwe arehaga ongagirwo tonga ici. Kuri mundu wanjuririe atiriri ati kana kuri mutumia wa kiara gia kunoria na kiara gia kuhinjia. Ni kuri. Mahana atia. Utagitwaritwo ni Ngai ari we. Akirwe wetheire. Warehire wa kuharagania. Ndurona mutumia akiharagania muthuri agathira. Na gacoka mute. Ni arume igana woneta makinina atumia. Akara indo cia mutumia akanina. Very few comparing na arume atumia aria marite indo cia arume makanina. Arume acio nao makoragwo marorete kwi niwe. Atari makiria mayuria dua. Sari mayuria dua. Riwe gupuria kiuria kiriko. Riu na kiria giothe ukunjuria ndina anja yakio. To ni ndigukite ha nigetha ni njokie to cheap questions in a cheap way. Ninga kuringa ukaigua piu ndari go kio kia Ngai ni banga o ti muiko wa gwithwa mugongo ni banga wa gutema kio kia Ngai kingiaga gugutema gitina ruta wira urekagirire utemagwo githitigo kihonia kironda ukari ugacokia ithagumia ugacenjia wewe uga bururi uyu ire manyaduzi we manyaduzi matheri gitu mumwitaga kiria timu mafisi no no watwira Jesu ni atuheire wathie hari we ndakuheire utathiete hari we no reke nguri atiriri pastor Kush no hikie mutumia wa keri ndingihikia wake nikijagite he wa mbere ndirareherwo ni wa keri ndujokerie maikare magika atia ndacarie wake maikare korwo Ngai endaga mundu rumia kona atumia iria angiakiumbite angiakirutire mbaru igiri mugikoyo akiri mugambo no igwa ndakwira Ngai korwo endaga mutumia na muthuri na ni ndinaiga aria mena atumia eri ni oru ona Biblia ni makiriho ingi ya no mundu akihikagia andu eri to ni ekuhota no hari batori ko wahikie eri nyarire uria wa mbere kana nyarire uyu wa keri niguo why a woman plus a woman minus a woman subtract a woman greater than a woman less than a woman the answer is a woman problem ni mukarangire wakiria nakio reke nguri atiriri ni kuri utiganu wa atumia utiri ni ndamenya uria uroria no uroria wihithite gutiri utiganu kindu kiu no kio serious no kio kiu mundu akinyararaga to ni akunyarara ungienda kuraga ngui mundu aba kumemena kuga ni raria nguku ni raria matumbi ni raruma mundu ona erenda kuruma mwana no ni ngui uramena finally ukamiuraga kugo kwanjiria gucambia mukaguo ni aranunga ndenjaga ndekaga ati niki ugacoka muinira rwimbo rwa rua rwimbo ndera gukuinya niki arie tike arie maundu ma mothe maroka to ni unyararire mutumia uria ati ukamuinira rwimbo rwa rua no minus mutumia plus mutumia answer is mutumia thondeka mukaguo hallelujah thondeka mutumia waku muige kiundu aragambirwo ni arume barabara akehogora ugu makoya sore ni nyina wangania ni toga ni sore ni haha kinyaga ukauga kiura ruga tondu andu kiura kiragwo riri ungithi he mundu ragu 310 yes nona tondu ngihikia nyina wa wakwa ndira ngimuro muthenya ni gukuraga gakoraga hithite kahiu bedroom ni gukuraga we gukundu guikara na ni ndi muhikitie hau no tuga eherera munyaduzi ucio kiura ruga mweherere yes no mau mangi mothe ni super mau mangi mothe gutiri mucio tari ngumuthano Biblia gikoyo kiuga atiri mathano me kiondo kimwe ri matiaga gukomorania nake kuria koiga atiriri no makongorania ri to muhaka mugambo iguo nja niguo ugo cie mekere othe jikaitara mutumia ko tutihitanagia ni muhitana tuhitanagia muno no tuthiaga uriri
na bedroom gucirira ciana ciakwa itiri ciona ngigutha nyina kana ngimuruma never, because I want to be a role model. No twahitania nyina wa ni bedroom tukaragitha nyithana cimagego ciana itikaigue ndamunyitha gukanja atiriri hutia njuge ciana ciigue ndigwe ciana niguigwa ningire gatiga uguo niguo muthuri ekaga uguo niguo muthuri ekaga haro ya muthuri irogwo na mata ndoranagwo na ngundi oya kuri mutumia thaa icio urenda kumagara gwake tondu ni anyitite murume na muhiki na hihi muhiki ucio maundu meri murume ni etikirite renda tucovu tondu kuri ciuria iria cingihurwo kana mundu ngihura thimu angiuria maundu maya mundu mukane anyitite muthuri wake na hiki kana na muhiki agetikira na akamwira ni sawa niguo kana akarega acio eri me thabari-ini ya kuma kwao maume kana meke atia tuthome tuigue anja mariko 10 kwanjirie mwari wa kenda ni undu ucio ri aria Ngai agwatanitie ri mundu kana matigithanie na me nyumba thiini ri arutwo makimuria ringi uhoro ucio nake akimera atiriri mundu wothe wa gute mutumia wake ri ahikio ngiri ha uhoro wake ri ni atharitie nake mutumia we mwene angita muthuri ahikio ni ungiri ni atharitie kende koiga atiriri tikenda he handu thiini wa Korinthian ni hoigite atiriri na hindi yo utetwo ri ndukanahike kana uhikanie ni amu uyu utete ri kana uyu wa guteire ri no erire na no mucokaniriru angirega kwirira mutige ikare uguo mutikahikanie ri ni ndandika ha ni ho hinyagiriria kihiko nikio thiini wa Matthew 19 arutwo moririe Jesu arutwo macera na Jesu muno ri matura maingi ri ndu ni monire ahiki athaka bakibura Jesu reka turugamane o ndagika imwe Jesu agiuka makimori uri watho wa Musa ri no atwitikiretie mundu gute mutumia wake yes mona no ikira kana to moigi uguo ni undu mucie matigire itakunye ni mathiuruki ni monire ahiki athaka ona grupu ini na Jesu ri gukire watumia marumireire Jesu na no maracaria no already aya ri mena atumi mena atumia Jesu akimera aca kuma okemberia Ngai ombete mundurume umwe na mutumia umwe makiuga atiriri kai uhoro wakinya hau kai kwaga kuhikania Jesu akimera aca ndungihota kuhikania utahotithitio ni Ngai nikio ngwirire uhoro wa kihiko hatari Ngai you are doing a zero work gutiri mundu ngahota guikania na mutumia uguo ta miaka riu ira ndinayo ndikwiraga ni ndakihikanitie 83 igithiririkira nikio njugaga 84 eni ona ndiari hakui guciarwo no na riu tukomete na mutumia wakwa akangorota ngahinguka maitho gakora nowe 83 miaka yo yote ini waweru wakwa kihingana waweru wakwa uria mukuru akirwa 85 ni atia we ugakora nowe ukahingura maitho ugakora nowe ugacoka uka tauni ugakora Ngai mahana tari agucorwo man Kush twire tondu reke kuria kendekie no gacoka o gwaku ugatigana nacio athaka muno maroneka to mekuo thutha wa kwagana ugacokerera o waku ni undu wa kuhotithio ni Ngai nake mutumia wakwa agacomoka gwakwa agathie agacemania na arume tondu na nduka guku Nairobi reke twarie ta mundu na finally agacoka gwakwa reke twarie ta mundurume tondu kumen Kush waragia ma nduri watindikwo ni muhiki ukona no muhiki miaka iyo hakuhi 40 irathie ri nduri wacemania na muhiki mukomba ndu ukona ni aragagia mucii waku atiriri mwari wa ithe witu yes sir nie ndire Ngai ni njui uguo na nie ndire brother ya Ngai yes nie ndi mundu maundu macio ro mothe uraiga ri ni umahitukiire ona ndagika no twi nawe gutingiaga ta thate mari o haha mukonao ni maranjita ya but ndenda kugira ha TV-ini ni ona ingigwita na ngome nawe ndingikuhikia ndire na future yaku future yakwa ina mutumia wakwa na ciana you get what I mean Because matiratambura marenda andu ahiku matiratambura na nikio ndu ndakora ati meho to namba yakwa tarugithie to guheana
ona ngikoima nginya muciĩ kirekiriro kia andu acio ni kiriko decision ira make it nie kirekiriro kiao niku kirekiriro kiao gatari kwa gukorwo makenyaririka na magithinika at the end of the day mundu na koragwo bata wa muthuri na mutumia ni hindi wonaga dia wonaga tukirera ciana riu ndowonaga riu ateigega mutumia wakwa ndagika 15 ndagika 20 thimu iyo aha ni my sister ni twaingiranire ni more than my sister ni mwatigire kuboana ni twatigire gutinge boana ithu ngikora tukire story wa weru wakwa turiaga story tugatheka mundu akenda kugwa riu ni ndiga turihitaniria ku ndirimuona na mahitia ri na ndina maingi kumukira yeah, nobody who is perfect, everybody is looking for perfection. Ano matia gutire makiuga ati hai ni ndirahitania mutumia wako gutire ni maheni gutire mundu uhikanitie matakosanaga na mutumia wake muturire ni emu ni guikuruka na kwambata guikuruka na kwambata kuri mundu rori atiriri toria manikushi atiriri riu tondu ithu ni tuhikanitie ria keriri na kihiko gitu ni kiega ri matigane niki uratige mutu umwe yaku niki urakimuhota mundu ria wiri tonda kahikia tumia ri no murori wa maundu ma Ngai in Timotheo riu nie ndiri na rutha rwa kuhikia keri no ni Paulo watomithirie Timotheo tondu kirikaniro gikuru na kieru ni ikoragwo na maundu gutire kirikaniro gikuru na kieru giothe ni kirikaniro mothe makorwo me matho ma Ngai ni mwanjiria kuga gikuru na kieru ri katari ha gucaria mehia muracaria giothe ni kirikaniro giki ni kigo kia Ngai kigo kia Ngai gutire gikuru na kieru raini ya Jesu raini by the way iyo ndathomaga Bible ngiona atiriri Daudi ri muthuri uria oragire nigetha ahikie mukari etagwo Uria niho raini ahikia muka wetagwo Bethsheba niho raini ya Jesu aumeire akiumire hau Bethsheba thini wa genealogy ya Jesu Kristo ona to Bethsheba ri guku thutho gugikora nginya Rahabu uria wari mumaraya akiricucu wa Jesu in one way or another nduthome haha na to ucio ndwambe utige nguthekie thiini wa kairitu getagwo Ruthi ri kahikirio ni Boazu ri no akaririkana gaciaritwo kari kamwa Moabi gaciaritwo ni mwari wa Loti na Loti maciarite na ithe koguo Ruthi etaga Loti guka baba guka to ni guka wao oguo Jesu no ndarakenda gukuonia ni mundu mystics ciothe korogoco ici ciothe iragikuonia wi mundu nduri Ngai nigetha utige gutinda ukijaji andu korogoco ici ciothe ni utige gutinda ukijaji andu kuria ni ahiranite ihueni kari hiranagwo ni ngui katari mundu rume ohiranaga kuria ni ateanite eni kaguteanagwo no korogoco ici ciothe ndutige gutinda ukijariria mahitia ngiri namo kirekiriro ni mutharabai kirekiriro ni haria ni nderirire mehia wenda gutigire haria ndeheirie hau we no hoturaga no nie ndathongire somebody say amen hallelujah yes ni kurikiriria turarikiriria turikie ona enogire ona nitwaga nginya riri mathaa makuoya thimu no ni ni uguthie to ni uroraga Facebook ungiona mundu muhiuhire na no aingi ndirona ta macokerio ta wa macokeria kiuria gutire mundu perfect reke njokere haha niho ndirahingira mundu wothe ni ari mathogothogo ma mehia oko ndwihitio imite kuri andu ehia oko ndwehitie mamu wanyu ona nduri wa baba wanyu mamu wanyu ni gukuithia kuithitie tu mathogothogo-ini ma mothe no mothe ri mathiragira mutharabai-ini wathi hari Jesu agakurekera agutua kiumbe kieru koguo haha tungiothi na mehia ni kuhenia turehenia ithu enyewe na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu we ni mwihokeku na ni watha na muno haha kongererwo kiugo uritu atiriri ciana ciothe iciaritwo kana ni nja wa kihiko kana ciaritwo ni maraya kana iciaritwo ni ciheo wendo na irerwo tondu mwisho ri mwana wa mumaraya giciaraga pastor mwana wa mumaraya giciaraga pastor serious yes no uria utari wa nyanduana ambiriria aguthi uyu othe makehera tondu wari wa nyanduani haya atiri mutumia uria anyitirwo ni magikora Jesu mamuthiaga nigetha twirwo cira ni no menya mutumia na munyanduzi ndariho munyanduzi akiri na ihiga amurage nigetha ndakarihe
ati Jesu acora thiri ni gote ategariti ni gote guteritie ni plan ya ugire atiriri atiri mumara oragwo ri korwo cucu Rahabu ni oragirwo ri mathi ni angiaciarirwo akiuga mundu ndari wanyandua aikihiga ambere wikihiga ate nginya munyandu ndiari na ihiga ale tondu ndaka kuriha mamo ora no wanyithite ria mbere nigetha tamere kwa heri no mere megukuona gwecoka gwaku enda nyumbani ndimwendete enda nyumbani na maithe ndi muhonoku Jesu ndi mwathani ndi pastor wa kanitha witagwo Joy Center oka kure Bruce Spring Hotel nikuo nie ngoragwo na Bruce Spring ni kwega woka utie kindu gutakoragwo kinya na wenda gukoma oku na gutumira uka Bruce Spring na ngeithie gukora na nguhunjirie na kanitha witu koragwo basement na thutha na ku iguru ni room ikoragwo ku mundu muke kanitha utige urimu na kwa hau na nduthia kanitha uthiire hakuhi na kwanyu ke uthira ukite kwa Bruce Spring ni kuyuri ati kanitha wanyu gukoragwo na rumu iguru yuri uka ora ithu tukoragwo basement aba ta iguru ni kinyuthi na jimu na ku iguru ni rumu kire mukawa kira kugi ndo magira kuradu makahonoka na magaturia Jesu na makarathimo no tie guthie kanitha ta ihana tari macaka yo guthiete kwa man Kush kwa ino kare keneire na igwite ni guthukia makeup malani ndekera kuthekia kairitu gaka ndigacoka ringi wake mandocoka riu guka gucoka guka ndi serious wewe ane rumu icio ithia onea ni cia gukoma rumu ti cia kwaganira rumu ikoragwo itu nyumba twagendi ndu igwa na Jesu agiciarwo macaritie rumu ikiaga agiciarwo ati uko na swimming pool na rumu na kinyuthi na jacuzzi na jimu mundu umaga jimu athi rumu mundu no kuria kwenda guthii mundu ngienda gutarwo ngi gukora kwa kou o Bruce Spring ni nditaranagira andu angi ni uke Bruce Spring ti nguingiria wa bici ucoke uthi kuga mbu au na ni urenda tuikare mukawa ngutare we namba ciakwa cia thimu ni 0723 905852 enda kunjariria ndicokeraga Thank muno man Kush, Ngai wa moyo kurathime enda nyumbani. Asante. Enda nyumbani ndio tuendelee na kazi yetu. Thank you ndio akwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri. Na wiki eno ndio maundu mathiete atia Ngai ni mwega. Ndugathi haraya ni turacokereria tuthie thiini wa rugambi. Tucokererie thiini wa ndurumeni matura. Nani uko buto wira we.